Pere beojede are moi kaine ta Gen Z makoreto makihinyireria guthina mbere na mirirungano yao muthenya wa umuthi yenetiganite Florine County ni anyere kware kume kware kumwe gwakorea mirirungano ino yanyitete thinga kerega kiumia giki riu tukunyitanira na riboti yuma ya mwandiki tugitonga wa ndwiri na uria wikinyiti taunini ya Nyeri atutarerie hihi maundu matarie atia mwena ucio wa tauni ya Nyeri County ya Nyeri. Thank you, muno Snyder wacege kuma ku mwena wa studio toria wa gitarerie tukiri haha ne Nyeri tauni kuria tugithiete na mbere na ukiamba hema na mbere ya tugikinyite handu gukoretwo twakire tukira matura kana thiini wa icigo itiganite na makiria tauni no ya Nyeri na kuria no ukiririkane muthenya wa ira kuria mutongoria wa bururi Ruto arakorirwo akiuga uhoro wigie riendekithia ria kigina na gukorwo akirikira kirore ari thutha wa gukorwo akiuga ni arikitie gukiigua cigie matukuya ma Kenya kiria maratuthagia ni uhoro wigie riendekithia ria watho wa kigina umuthi mbeu njithi na ritwa aria Gen Z maragikoretwo makiugite ati magukorwo magicokereria thiini wa mururungano na makiugite ona gukiri uguo kwi maingi maria otiga tu uhoro wigie riendekithia ria watho wa kigina gukiri maingi maria marakienda niguo thirikari ikorwo igikinyaniria niguo tigira ati mata mao kinyi ni makorwo magituika magukiiguo na muthenya wa mururungano muthenya wa keri kiumia giki tukiri haha Nyeri taoni ni hamwe haharia agutukire ha gukorwo hagitharikirwo ni matuko ya ma ikundi kia mbeu njithi na toguo kiona ino ni nduka imwe ya imwe cia aria ta uria muhuri wakwa wa mbica arakorwo agikuonia ni imwe ya nduka iria ciakorirwo cigituika cia gukihurwo na mahiga nyuguto na ari uhoro wigie kindu gigwitwo cigie mururungano uria wagikorirwo ugitabanio na gikundi gikia mbeu njithi kionekana gukorwo gukirongereria makiria ambunge aria makorirwo magaikia kura ya gukorwo magitikirania na watho wa kigina kana riendekithia aria watho wa kigina toguo akiona mureri wa GTN TV iyo ni imwe ya nduka ya cini supermarket iria ni nduka ya mundu ugwitwo mumbunge wa gicigo gia kieni niwe Njoroge Wainaina nduka yake igikoragwo guku Nyeri taoni na nduka ino ikiri imwe gatagati ka indo ingi iria ciagicitwikire cia gukorwo uhoro wigie ugituika cia gucokererio na gutungio hathara ino makiria ndirakienda muhoreri wakwa wa mbica tukorwo tugithie nigetha tukorwo tukiona maundu uria magitarie gutigira ati kuringana na maria akenya marakorwo magitetia ni uhoro wigie kana kiria marakiuga kwa ihinda riri kiria marakienda ni thayu ugithie na mbere na gukirumio kiria urakiona thaa ici ni uhoro wigie mihango ya gwitheria ciigie nduka ino niguo tigira ati maundu ni makorwo magicokereria ta uria makiri hau kabere na uguo urakiona ni uhoro wigie utheri ni urakiona uhoro wigie utheria uria uragithie na mbere thiini wa gicigo giki ni urakiona nginyagia maabitha a borithi makihurite kambi nginyagia haha niguo tigira ati mihango ino ni yakorwo igithie na mbere ta uria gukiagirire aya na tuguthie na mbere na gutigira ati ni tukumenyithia maundu mothe ta uria maragithie na mbere na makiria guku kaunti-ini yanyu niguo tigira ati ni wakorwo ukimenya maundu ta uria maragithie na mbere na gukigariura mureri wa ceceni ya GTN TV tukorwo nginyagia tukiaranĩria na andu matiganĩte niguo gutigira ati tukiigue uhoro wigie mawoni mao na ikaya aria gutigira ati kiria marakienda thirikari niguo ikorwo ĩgĩkinyanĩria ngĩamba gũcokia mwaro mwena wa studio handu-inĩ ha mũhũri wakwa wa mbica nĩwe Kenyan One niĩ ndagwĩtonga wadi